I will only say one word about her. She was a great lady. When her husband fell sick, she came with her to my house in Nairobi. And she told me that I have come with him arĩ indo ciaku kinya mũthenya wake wa mũico nĩ ndĩũka gũkũ kũmuona na mĩaka ĩyo ĩtatũ ndaikarire na mũthee nĩ atigĩire bũrũri ũyũ kĩndũ kĩnene mũno githĩ mũtierwo ũhoro wa Inoro na Royal Media githĩ mũtiũĩ nĩ yahingĩtwo nĩ Moi rĩrĩa Moi arĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno kinya Foreign Secretary wa US ĩhingũrwo rĩ nĩ thimũ ahũrĩire akĩnjĩra thiĩ gwake mũciĩ tũkarĩe dinner harĩa Ngong Road ngĩmwĩra ndigũka Gathoni agĩthiĩ akĩra mũthee ũrĩa ndoiga akĩrwo njĩrwo thiĩ akĩnjĩra mũthoni wa mũndũ ndacokagĩria kĩrauni ũguo gũthiĩ tondũ ndĩ muoyo gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ kũu wĩtirwo na mũndũ aheo kĩndũ nĩ mũnene ndaregaga nĩ kuoyaga no ndũkarĩe hau mwĩtĩkia ngĩthiĩ kwa Moi Moi akĩnjĩra rũciũ ũroke kũhingũra station yaku ngĩmũria nĩ ngathiĩ gwa CCK gwĩtia marũa akĩnjĩra aca nĩ niĩ mũnene nĩkĩo muonaga Royal Media korwo mũtumia ũyũ wĩ haha ndarehire mũthee gwakwa mũndũ warĩ na brain bigger than all of us probably tũtingĩrĩ na Royal Media kwoguo gĩtĩo gĩothe no gĩtĩo gĩakwa gĩothe family itũ ĩheaga mũtumia ũyũ first hand gift tondũ nĩwe ũtũmĩte andũ acio othe mabenefitaga out of Royal Media mabenefit egũtũra aririkanagwo for those words in his name. Thank you.